Rĩrĩ bũrũri ũrĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032, mũtumia wa minista mũnene Tessie Musalia nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya kũhanda mĩtĩ milioni 1 ya makorobia. Tabarĩra ĩno ĩnyitanĩirwo gatagatĩ ka ofici yake na gĩkundi kĩa Ahadi Kenya ĩrongoreirie kũguna arĩa marĩ na mawathe itemi-inĩ rĩa kũmateithia kwĩrũgamĩrĩra kumana na umithio wa mĩtĩ ĩno matukũ-inĩ megũka. The county that you have said has rich soil for the planting and production of avocados. So we are part of the process of enriching the environment and empowering our local community. Program ĩno twajĩrĩria nĩ ya gũteithia andũ amena mawathe thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tondũ amena mawathe matihotaga gũthiĩ kũgũra mĩtĩ ĩno, kuo tũgũtwara mĩtĩ ĩno o mũciĩ kwa andũ amena mawathe nĩgetha makahanda, nĩgetha mĩaka ĩngĩ ĩrĩ gũka makorwo mena matunda mararĩa, mena mbeca mangĩkĩra mũhuko na makorwo atĩ andũ acio mena mawathe no makorwo makĩhota ona gũkorwo mena ugima wa mwĩrĩ, tondu indo iria cirehagwo nĩ matunda nĩ ugima wa mwĩrĩ. Hamwe na mĩtĩ ĩyo ya makorobia milioni 1, oho nĩ megũtukania na mĩtĩ ya kĩmerera milioni 3. Tũratangeti kũhanda mĩtĩ maybe milioni 1 ĩno ya avocados kana ya matunda, na maybe milioni 3 mĩtĩ ĩno ĩngĩ ya kĩũmĩrĩra nigetha at least gũkorwo atĩ nĩ twahota gũteithia thirikari na gũthiĩ na target ya kũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri. Thutha wa kũrugũria tabarĩra ĩno mekwambĩrĩria kũheana mĩtĩ ĩyo kaunti-inĩ ya Vihiga. These are 3,500 trees which will be planted in Vihiga. So we are part of that process of the government saying they are going to plant 3,500 trees. Aren't we not, Mofam? Are we not part of the process? Very good. Ritana rĩkĩtio kũrĩa Kenya gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ ya makorobia kuona thoko ya mo mabũrũri-inĩ manja nĩ andandũkĩte na njĩra nene. Nĩ tũkoretwo rĩu twanjĩtie ũrĩmi wa avocado na rĩngĩ nĩ gũtũnyitĩra na njĩra ya magegania nĩ tondũ kilo tũrĩgũragĩrwo igana. Na nĩ ngũhoya arĩmi metĩkĩre gwĩkĩra mĩtĩ ĩrĩa tũkũrehe mamĩkĩre thumu mamĩhe maĩ na nĩgetha ĩgatũkorwo nĩ ĩramahe kilo 100 na mũgethere wa avocado nĩ thutha wa mĩeri 3 ningĩ ũkagetha rĩngĩ. Huko Meru ile challenges tunapata kama saa hii avocado iko chini sana. Kuna time walikuwa wananunua avocado na bei ya juu, lakini kwa saa hii avocado iko bei ya chini sana. Kwandaduka gwa thoko ya mo kwĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria arĩmi amwe kwendia makorobia mao matarĩ makũrũ. Makorobia demand no kwambatĩra ĩrambatĩra. Demand ti gũcoka ĩracoka na thĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa demand ĩrambata nĩkĩo ũraigua andũ nĩ maratũma immature fruit. Nĩ ũndũ demand nĩ yambatire na matunda maya nĩ magire na andũ nĩ marenda kĩ? Nĩ marenda mbia. No hĩndĩ ĩrĩa matunda maya makaingĩha demand ĩkorwo ĩrĩ igũrũ, matunda maya magatũmagwo marĩa mega. Ingĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.